wa IPCA Dandora guko Nairobi niguo magitumiro kioria wari munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na batoni yake ya atongoria aria mamunyitaga mbaru kuria gwa itĩna ringi mokĩrĩire mutongoria wa bũrũri William Ruto na thirikari yake kumana na ĩmwe ya mibango iria magwetire ta ya kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. Gachagua kuruhanirie mutongoria wa bũrũri na mũbango wa gũgathatia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kumana na rũng'athio rwake rwa kuumba kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda tutaongeza. Na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. Hawa nao wameanza kutetemeka. Sasa wanasema ya kwamba yule ataenda miaka zaidi ya 10. Na mimi nashangaa hata hii 5 umeshindwa, ile 24 utatoa wapi? Gachagua gwetire mĩario ya ica ikuhĩ ya amwe ya aruna hakuhĩ ya President William Ruto ta kĩonereria kĩa njama ĩno ya gũgathatia gĩthurano, kuria gwetire mĩario ya ambunge William Kamket na Oscar Sudi ĩgiĩ mũbango wa gũgathararia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ akĩũria mabũrũri ma Rũraya kũingĩrĩra na gũthing'ĩrĩria thirikari yũmbe kamĩtĩ ya IEBC. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election. Sasa hivi tunaongea hakuna kijana hata mmoja amesajiliwa katika orodha ya kupiga kura kwa miaka 2 ambayo imepita. Hii wiki inakuja tunachangamkia hiyo maneno na hata hiyo tunapeleka kotini. Oho Gachagua nĩokĩrĩire president ta gũkorwo arĩ wambĩrĩirie mũtugo wa irumi gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria thiĩte na mbere gwĩtĩkĩria irumi ici kũhanĩka mĩcemanio-inĩ yake ya kĩũteti na ũguo kũmithio nyitani mĩgwate wa mbeũ njĩthĩ makĩrĩkana nĩ marumanĩte nenda-inĩ. Matusi yote rais wetu ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, is what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hivi vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Atongoria mahũthĩrire gĩikaro gĩkĩ kũhithũria mũbango wa gũgathundũra kĩama kĩao kĩerũ gĩa kĩũteti mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Gũkũ magĩthingata Gachagua gwĩka mĩtũkĩ na kũmonia njĩra ũndũ ũrĩa etĩkĩranĩirie naguo akiuga no nginya makorwo na kĩama kĩao gĩa kĩũteti. Na nĩngĩoete maoni maingĩ no ndĩroya mũico wa mweri nĩngũmacokanania mothe ndĩmũtangathĩre ũrĩa andũ manjĩra. Nĩmwetereire. No maria njoyangĩte kũrĩ kamwendererwo merĩ matatũ njiguĩte hakuhĩ andũ othe maranjĩra matigacokia kara harĩa gekĩire atĩa. Inyuĩ noguo mũrauga. Mbathi ndĩrabatara ikangona rĩmwe tondũ ĩkĩrĩkia gũkinya ũguo tũrehũra ithuothe thĩinĩ ku. Sikiza kila mtu, alafu mwisho wa mwezi tuambie unataka kupeleka mlima wapi, na ukibeba mlima beba ikiwa Kenya mzima. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.